Six kwena milimo irarwarwo kuratuika airetu anini young adults aya riu ni tao young adults no ithuĩ tu junior elders young adults ni maremenya to magweta ni mekuga ni turaingirira young adults kuratuika ni muraka kindu kireto unsafe sex twire unsafe sex ni kuga ni murona na njira ya ni murona na kimwire mutekwigitira mutari na riri matekuhuthira mibira ya kwigitira tau ni ndage kuona. Unsafe sex ni kuga atiriri sex without protection ndugitaure wega akiri kwaga kuhuthira riri mibira. How can you use a ball? Nona ndona maraturora ni manyita ni atia riu kuratuika atiriri matireka atia matiregitira young adults matirahuthira protection anake na iretu itu mareka mitugo eno itagiriire atiriri kai cancer yukanagia na maundu maya ni kirehagwo ni kindu gitagwo HPV aya human papilloma virus na ruko na murimo giretwo gonorrhea na chlamydia Kenya ri andora mena murimo wa HIV kwena 1.4 million na maradi na kuongerereka makire kuri andu anini na ndungimenya no na kumurora githithi andu aya a miaka 15 nginya 34 ri 75% wa 15 ona na kimirio gwikurutanagio nako riu acio ni waingi mararwara 15 mundu wa miaka 15 ndagi ukorwo tukiaririria uhoro ucio mundu wa miaka 15 ndagi ukorwo high school akirikia form 2 agiciria uhoro wa setbook ira magathoma thadia no riu amwe me maundu-ini mariku riu ni murerwo muthomithie ciana na muthomithie young adults uhoro wa kwigitira tondu andu aya kuratuika ni sexually active thakame ni hiyo na ya hiyoha kiundu kiu gioka uria wi hakuhi nake they don't use condoms na matiregitira yani matiregitira na matiramaka anake na iretu itu ni marerwo ni ngatheti matirenyitia ni maregire riu marwarite mirimu iretwo STI ni yo gonorrhea no uretwo chlamydia no uretwo chlamydia yo kwaja ni moru muno chlamydia areto silent pandemic chlamydia causes infertility gatumagire mundu agetwana ruko natuika atiri Kamau hari andu anana aria mararwara ero murimo wa HIV AIDS ni agatagatika ukuru wa miaka 18 na 34 imagine hari anana aria mararwara ero arwaru ero wa murimo wa HIV AIDS ni agatagatika ukuru wa miaka 18 nginya 34 very very serious ogwo muhirore aikono nginya muonane muhuthire ki kuratuika mahuthire mibira mwegitire agikono nginya to nginya no ndu ti mundu ugaga njoroga maundu mangene guka tuthi